Kiumia gĩa kana kuma rĩrĩa mũgomo wa nurses wambĩrĩirie, nurses a thibitarĩ nene ya Moi marũrũngana barabara-inĩ cia mũciĩ wa Eldoret o nginyagia thibitarĩ-inĩ ĩyo. Makinya mena muoroto wa kũrutũrũra aruna ao arĩa kũrerĩkana makoretwo magĩthiĩ na mbere kũruta wĩra ona thengia wao gũkorwo magĩtabania mũgomo. No matanya mao matinakinyanĩra thutha wa borithi kũmahobanĩria na guthararia mururungano ũcio. Matongoretio na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa nurses gĩcigo-inĩ kĩu, nurses aya nĩ mamenereirie kamĩtĩ ya mĩcara ya SRC makiuga nĩyo ĩrahĩngĩca mũtaratara wa gwĩkĩrwo kĩrore kwa ngirimiti yao. We need SRC to give us a proper grading structure with an increment, with an increased well-enhanced risk allowance, well-enhanced basic salary. Nurses maugĩte magacoka wĩra wona thirikari yakinyanĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩendekithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.